Arĩmi a mahũa ica ikuhĩ nĩmegũkorwo mena gĩtũmi kĩega gĩa gũtheũra mothiũ mao amu thirikari nĩĩranĩire gũkorwo ĩkĩhe arĩmi mbegũ muoroto-inĩ wa gũkũria ũrĩmi ũyũ. Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩwe mĩnĩsta wa ũrĩmi. Nĩ tuonete thoko njega mũno thĩinĩ wa thĩ cia na nja na mũno mũno Amerika, na twĩna onjorithia aingĩ mũno mokĩte thĩinĩ wa bũrũri arĩa maroria kũrĩa mangĩruta mbenikũ nĩguo mahote kwendia na thĩ cia na nja, na nĩ matũhete mbei njega mũno ya, ya, ya mbenikũ kiro ĩmwe nĩ maratũgũrĩra 200 nginya 250. Tũrĩ o icio ciĩgiĩ ũrĩmi nĩ atĩ arĩmi nĩ morĩtio gũkorwo makĩhĩmbĩria ũgĩ wa kĩrĩu harĩ ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria itanya rĩayo rĩa kũhĩtana na ng'aragu. Abithaa mũnene wa gũthingĩcĩra ũrĩmi ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ David Obado nĩwe ũikĩtie rĩtana rĩrĩ akĩmaringĩrĩria ningĩ gũkorwo magĩkĩrĩra ũgethi wa maĩ na nĩguo kũhota gũciarithia maciaro maingĩ ona hĩndĩ ya riũa rĩa mũgaa. We are looking at how do we empower the farmers other than to just get enough for them to eat, then they also should be able to make a little more money to be able to empower themselves economically. Na mũthia atumia kuma sub-county cia Mogotio na Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ marĩkĩtie kũmba ikundi iria rĩu irĩmahotithagia gũkinyanĩria manene kũhĩtũkĩra ngombo cia mabengi. Harĩ imwe cia tabarĩra iria mambĩkĩte nĩ hamwe na ũrĩithia wa ngũkũ hamwe na ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte. You can borrow loans on long term, you can borrow on short term. Pia we had what we call project ambayo members walishikana kama watatu watatu and then wanafanya project. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma metha ya wonjoria njĩtagwo Njoki wa Ngũgĩ.